Mburi cia Kenya. Ng'ondu cia Kenya kana ng'ombe cia Kenya. Cirarumira Mankush. No. Cirenda gutongoria. Oh! Murithia thutha. Kai hau ati ukaga wega kwi mwena-ini wa Ngai. Asa ni ureka Ngai agutongorie nawe umume thutha. To ndari hindi arireka agore gutwara mbembe-ini ciene. Ndagi gutwara atumia-ini ene. Hasa no mandiko ma Ngai thiini wa Thaburi ngwiciria ni Thaburi 119 muhari wa 100 kana 3 ndiko igatiriri kiugo giaku Ngai ni tawa akumurikira maguru makwa njira tawa wagiru ni gukorwo thutha kana mbere ndukireke Jehova atuike utheri waku na atuike uhonokio waku. Atauga Jehova muriithi waku ndangigutwara Jehova muriithi waku ndungihira na mahu ovyo gicagi na ndangigutwarira mutumia wina mukingo never akiri muriithi waku nena bata nawe na he ndugite thiini wa Psalms 128 ati na ni ukona ciana ciaku so ndugukua tene ugukua tene urogwo niki Jehova muriithi waku wakari ndukwaga niki ati ni njagire ati ni wagire na thoguo ri niwe mwena iguru na thi ciana cia president ri umuthi uyu ri video na gata nginya ikoragwo na security wega guthie kindu matari acio guthie kindu matari aiko cia president hana uguo ri iwe wa Ngai Mankush you know I'm just teaching you I'm just teaching you niena ndire na uru kamonde no kugeria ndirageria gukuonia facts of life tondu message yakwa itagwo atiriri menya guikara wega oko umenye tu na nduri no ndurendwo ona nduri thukuru urerwo thie no umenye tu guikara wega ndathi gucuga kamonde kwi wa karindi nigetha twarikia njuko icio ri ngueke. What is my take? Urakimenya ukimucuka ni ukorwo kinyua kindu munene kindu giaki ndwagioka hau kuhunga niguo uria kanyama hau ni uramenya ringi ni kuguikia nguciga nona Jehova niwe muriithi wakwa wa karindi ndiguka kuhunga hariwe to ni uramenya ndire kindu ingiaga hari Ngai no ukiage he wa karindi no njage hariwe no njage he kamonde no hari Ngai ndire kindu ingiaga na ona korwo anjirira kindu gitari hori no athondeke na nengere to ni uramenya Ngai ti muhenania Numbers